Nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ atĩ tũrokire thĩinĩ wa gĩceceni kĩa ngari kĩa Mashambani na kũrĩa tũranyitanĩra na arugi a irio gũkũ thitĩnji-inĩ na arĩa marahũkire tene na customer ciao nene nĩ athii ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kana ngari cia matatũ, kuona gĩkĩ nĩkĩo gĩceceni kĩnene kĩa ngari cia matatũ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ĩmwe kwa ĩmwe twanjĩrie na rĩtwa na nĩ tũrakĩona harĩ kĩndũ ũraharĩrĩria ũtwĩre ũingĩrire thaa cigana, wĩingĩraga o muthenya thaa cigana na hihi andũ arĩa wendagĩria kaingĩ nĩ a? Kwa marĩtwa njĩtagwo Njoroge wa Werũ na nyingĩraga wĩra-inĩ thaa 11 na mostly tũthondekaga mandathi na thambutha. Rĩu tũkanjia wĩra ũcio tũkaũruta nginya thaa 4 na mwena-inĩ wa thambutha tũkathugũkĩria andũ arĩa megũkũ ũguo thitĩnji. Hihi wega wa wĩra ũyũ ũkĩũruta no ũrutĩte kwa ihinda rĩrĩkũ nĩ ũrĩkũ? Wĩra ũyũ ndĩũrutĩte kwa mĩaka 5 na wega waguo nĩ atĩ self employment ndĩkoragwo na baida fixed, ũguo na nĩ ĩrĩ ũhuru wayo. Harĩa ũrĩrĩkĩria wĩra nĩ ũkũhota gwĩka tũũndũ tũngĩ. No challenges nĩ gũkorwo rĩu tũrutagĩra nja na tũtirĩ na shed, no nĩtũgeragia tũkaũruta tene rĩrĩa riũa rĩtanahiũha mũno. Na hihi ta rĩu nĩ ndĩrona nĩ kĩrĩa gĩa thambutha ũrathondeka, he mũthenya ũmwe ũkũruga mĩtu ĩigana na agũri ta ihinda rĩrĩ kũrarĩ na back to school, agũri mekuo nĩ maracirĩa? Hĩndĩ ĩyo kũrarĩ back to school nĩ kũrarĩ na ihinda rĩega rĩa wĩra, no rĩu ũguo nĩ kũhorerete tondũ rĩu gũtirĩ na movement nene ya andũ. Rĩu sasa nĩ tũcokete thĩ hanini. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩnyitana na mũikari kana mũhũri ũngĩ wa biacara ũmwe gũkũ gĩceceni-inĩ gĩkĩ, na toguo kuona nĩ atĩ arĩ mĩhang'o-inĩ yake, no ngwĩhoe tu ũgarũrũke ũrore kamera kidogo twanjĩrĩrie na marĩtwa, no twĩre ũrokaga gũkũ thaa cigana? Marĩtwa makwa njĩtagwo Lois Wachege kana wa Mũcaina, ndutaga wĩra gũkũ stage Mashambani na ndĩ mwendia wa irio, ũguo ndĩ mũhũri biacara gũkũ, nĩ ndugaga irio na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ wĩra tũtirona wĩ mũru, o tiga nĩ atĩ biacara ciĩ thĩ hanini, no wĩra andũ no mararĩa irio nĩ tondũ irio no nginya andũ marĩe, nĩ tondũ icio nĩcio irio iria itũtũragia o mũthenya. Na biacara citũ nĩ tũraciruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma rĩrĩa ngari ciacokire gũkũ stage, tondũ hĩndĩ ĩyo before ngari cokete stage rĩ, biacara citũ ciarĩ njũru, no gwa thaa ici biacara citũ nĩ njega nĩ tondũ ngari citũ nĩ ciacokirio gũkũ stage, ũguo wĩra witũ nĩ tũrona wĩ mwega. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩigua, ngwĩciria nawe no ũkĩrũmaga kanyamũ kuma gũkũ thitĩnji. Baba witũ nĩ ũrũmaga kanyamũ ibanda-inĩ ici na wĩiguaga kaharĩrĩirio atĩa? Anjia na marĩtwa ũrorete harĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Peter Muchema kana Shem, ngona kambuni ĩtagwo Crossline GT Sacco. Niĩ ndĩaga irio ha ibanda-inĩ ici kwa mũtumia wĩtagwo Eliza. Irio ciao nĩ classic tondũ itiraraga, nĩ irio fresh. Ũcirĩte kwa ihinda rĩrĩkũ na ũrĩ waigua gĩkunywo nĩ nda kana wĩiguaga? Thaa ici ndĩna mĩaka 14 kuma ndanjia kũrĩa gũkũ na ndĩrakorwo ndĩna thĩna wa mwĩrĩ. Ndĩaha mũtumia wĩtagwo Eliza Mũirũrĩ. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Acio nĩ amwe a arugi, ũndũ ũmwe no na customer ũmwe wao makiuga nĩ irio ikoragwo ibacĩrĩirwo na njĩra njagĩrĩru, na kuona nĩ irio cia kĩbanda-inĩ nĩ kũmaanisha atĩ itiraraga, koguo gũtikoragwo na irio cia mũrara, na arĩi marauga matirĩ maiguo na magĩkunywo nĩ nda. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ thitĩnji-inĩ ya Mashambani gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina, Moro nĩ waku mwena wa studio.